Nĩ mbica cia nditimũrano barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Kĩrĩtire, maabitha a borithi magĩikia ndogo ya kũruta maithori na kũharagania arũrũngani arĩa mekũgeragia kũhinga barabara ĩno. Nĩ nditimũrano ithararĩtie mĩhang'o kũrĩa onjoria mahingĩte biacara ciao na ene ngari magekona magĩetha gwa kũrĩra nĩguo gwĩthema kũhobanĩrio. Rita rĩa kerĩ aikari a Embu marũrũnganĩte makĩmenereria kũnyitwo mĩgwate kwa ũmwe wa ũrĩa nĩ Mbire Mwangi ũrĩa nginyagia rĩu ndarĩ aramenyeka kũrĩa arĩ. Taũni-inĩ ya Mombasa onakuo ateteri a ihoto cia mũingĩ nĩ matongoretie mũrũrũngano, macũngĩrĩro arĩ kũharaganio nĩ maabitha a borithi na atatũ ao gũikio ngono. Wale ambao wametiwa mbaroni watatu ni wanawake, wameweza kupigwa na kuumizwa vibaya, mmoja ameumia kwa bega, mwingine ameumia kwa miguu, wameweza kuzuiliwa Central Police. Baadhi yetu ambao wamekwenda pale kutaka kuwaona wamefurushwa. Mwataka maandamano tutafanya, hamutaki maandamano tutafanya. Maana katiba yetu ya Kenya yaturuhusu sisi kama wananchi tufanye maandamano, hatujakosea mtu. Hatutanyamaza, kama wakereketwa tutajitokeza na tutafanya njia zote ili tumekishwa kuwa haki imetendeka. Tunasema wale vijana ni watoto wetu. Ikiwa wamepost kitu katika social media, kuna njia ya kuwachukua na kuwapeleka katika police station na kushtakiwa. Arũrũngani aya magĩtetia kwagagio nĩ borithi, komanda wa borithi gũkũ Mombatha anyitĩrĩire atĩ mũrũrũngano ũyũ nĩ mũgarũ na watho. Ona gũkĩrĩ ũguo taũni-inĩ imwe cia bũrũri ta Narok gwatinda ũhoreru gũtarĩ na mũrũrũngano o wothe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.